Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ni mahoya ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Kinya iguru nijoe no gahotana nijirigirire gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu athari kanja nijoe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ngire igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijoe ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara niugakinyirira aria maikaraga tu na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. nitwakwinyihiria muno
Ngai witũ, na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa hinya waku. We mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndahoya rũcinĩ rũrũ gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyamũkĩria ndakaya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Njiguĩrĩra tha, we ũiguagĩra andũ arĩa wendete tha, ũnyamũre na ũtherie na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndingĩhota gũtoria ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Ndingĩhota kuga kana kwaria ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. No nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa meciria maya, nĩ nemagwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rũrũ na ngoro ĩno. Ngoro nĩ thugundaga maũndũ ma waganu na maũndũ ma ũru. Rũrĩmĩ nĩ rwaragia maũndũ matangĩkũgocithia, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na matangĩgũtĩithia. Meciria nĩ meciragia meciria mathũku, magathugunda maũndũ matangĩgũkenia. Mwĩrĩ ũyũ nĩ hekarũ yaku, nĩ ikaraga ĩna gĩko. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, mĩthambio mĩtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe ũthamaki-inĩ waku. Thĩ ĩno tũtiĩtũra na tũtimĩkara, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũra. Matu-inĩ nĩkuo twĩrĩgagĩrĩra, na nĩkuo twĩriragĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ, ndahoya gũteithio nĩwe na kũrũwĩrĩrwo nĩwe. Wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na indo iria ciothe irĩ kuo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia we wĩ Ngai ũrĩa ũthambagia na ũgatheria. Thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ ya gũthambia na gũtheria mũndũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Nacio indo iria ndĩrahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ciaku wĩgocithie nacio. Ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera rũcinĩ rũrũ. Mũthamaki mũnene wa nene, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Mĩario yothe tũkwaria reke ĩkorwo nĩ yaku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, theria rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha njarie mũgambo ũrĩa ũkũiguĩka nĩ andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Nĩ njũĩ na nĩ menyete wĩ Ngai. Nĩ njũĩ na nĩ menyete nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩonetwo wathani wa igũrũ, wathani wa thĩ. Ona wathani wa igũrũ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩonetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũrũwĩrĩre, ũtũhotanĩre ona ũtwĩke maũndũ mega. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai, ũgitĩre ũmenyerere na ũgacĩrithie, na nĩgetha ũtũheithie bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, twetereire ũteithio waku, twetereire hinya waku, twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre na ũtũrũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũgomanĩte haha na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgomanĩte nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na tũrĩgoce na tũrĩtĩithie. Na rĩu ndamambararia moko-inĩ maku na ndamahitha moko-inĩ maku. Marathime no monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Marathime no marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma. Aya magomanĩte haha nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma ithirĩro, mahinda maya ma marigĩrĩrio. Na nĩ tũĩ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, nĩ tũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũra. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩtĩkĩtie ndũkũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndũkae gũtũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũkirĩra rĩrĩa twakaya.
ndugetikire gukira ki Jehova, ndugetikire kwaga gutwariria, ndugetikire kwaga gututhikiriria, ndugetikire kwaga gutwamukiria twakaya ni tondu we niwe hinya witu. Ritwa riaku rirotugira muno matura-ini maria andu aku mari, aria maratuthikiriria na aria maratwirorera mari me moko-ini maku Mwathani. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Nitoi we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, nitoi we Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia na Ngai wiyonithanagia kuri andu aria endete. Twariria na njira ya iroto na cioneki, na watwariria na cioneki na iroto tumatutaukwo na tunyite uria uroiga ni tondu ni waragia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu, thamaka nginya mĩĩrĩ-ini ino itu. Ndatheria cikaro iria andu aya mari, iria mahingũrĩire televishoni ciao mari Theophilus TV muthamaki wa thamaki. Ndaria kirathimo kuri atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya mari na maruo matiganĩte mehererie maruo, aya mari na mathĩna matiganĩte mehererie mathĩna maya, aya mari cioho-ini cia mĩthemba ĩtiganĩte mohore no mehererie cioho ici nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-ini maku maũndũ-ini mothe Mwathani. Matũra mothe maria turerorerwo mari bũrũri-inĩ wa Kenya ona aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ me guoko-inĩ gwaku. Aria maroimagara na aria me mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Aria me mawĩra-inĩ Jehova mahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Aria morĩtwo nĩ hinya mathaa maya mekĩre hinya. Aria marenda ũhotani waku mahotanĩre Ngai. Aria marenda ũtorania waku matoranĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Tuiguĩrĩre tha no tutigithũkanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tutigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũtuohithanie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tuohithanie na kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki mũrĩithi mwega, kĩrĩa kĩrĩ hinya na kĩrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twagũtĩa na twagũkumia nĩ gũtũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ngiuga wĩ mũtheru na tũkorwo tũkiuga wĩ Ngai, na tũkorwo tũkiuga wĩ mũhotani. Ithaa rĩrĩ watũhe nĩ rĩa gũkwambararia mũno, gũgũtĩithia mũno na gũkũgocithia. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mũtugi Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩa ũrerutire nĩ rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte matu-inĩ ona mũhuro wa riũa. Ũrohora andũ a Ngai, ũramateithia na ũramaruta ũkombo-inĩ. Nĩ ũtũteithĩtie na ũgatuohora. Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na we wĩ mũigua-tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ na hinya nĩ waku, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani na demons ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova cikaro tũgũthiĩ kumagara tũkumagara, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, tũtigithũkanie na mĩrimũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hotanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkie na tuoiga Jesu nĩ Mwathani. Amen, amen, amen.
kwĩhokia tondũ ndũngĩhithĩka, na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai, no tugi wa Ngai witu uri iguru riakwa maundu-ini mothe. Ngakena na ngamenya ni kwarahurwo ndarahurwo ni Ngai, ni kuringaringwo ndaringaringwo, na ndaringaringwo nigetha njukire ndimugocithie, ndaringaringwo nigetha njukire ndimutiithie, ndiithie Ngai uria unjitite, Ngai uria uthurite na akanyamura. Wi karibu sana o haria uri, o haria uratwirorera uri, o haria uranjirorera uri no gathikiriria uri. Ngai witu arokurathima na arogwika maundu mega. Nie ndi thiini wa bururi-ini wa Kenya na ndi thiini
wa Kiambu County na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Mwathani arogocwo. Na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo ũrĩa hetwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa watũma heo mĩhũmũ rũcinĩ rũrũ, njũkĩre nyanĩrĩre na njuge Jesũ nĩ mũthamaki, njũkĩre na nyanĩrĩre njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩbangĩte, gũtekũmakania ũrĩa andũ mabangĩte, ta njuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Bwana asifiwe sana. We o harĩa ũrĩ, anĩrĩra na uge Jesũ nĩ Mwathani, na uge Jesũ nĩ mũthamaki, na uge Jesũ nĩ ahonokanagia, na uge Jesũ nĩ ateithagia na nĩ arĩithagia andũ arĩa marĩ ake. Akũrĩithĩtie na agakũmenyerera, na agokĩra agakũringaringa, agakwĩra arahũka twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ Mwathani, arahũka twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Mwathani arogocwo. Waheo mĩhũmũ ĩno nĩgetha ĩgocithie Ngai, waheo hinya wa mwĩrĩ nĩgetha uge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, Ngai akũhotanĩre na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga Jesũ nĩ mũthamaki, nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga nginya harĩa ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtwarane hamwe nawe tũkĩanagĩrĩra na tũkĩaragia na tũkiugaga ũrĩa Ngai witũ mwega, ũrĩa ahonokanagia, ũrĩa ahonanagia, ũrĩa ateithagia andũ arĩa marĩ ake, ũrĩa atatiganagĩria andũ arĩa ake mamwĩhokete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na ũrĩa twaranaga na andũ ake. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũthiange na mbere na ibuku rĩa Jeremia. Ũguo nĩ ihumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na ngakinyĩrĩrwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 22, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Jeremia chapter number 7 verse 22. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega na nĩ tũgũtwarana wega, na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga na tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũrakorire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Nahumu nĩ ta maratwarana, na ndionete ũtiganu mũnene gatagatĩ-inĩ ka werĩ, igũrũ rĩa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Nahumu mathaa ma hwaĩ-inĩ, na igũrũ rĩa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 7:18. Nĩ tũthomete ũhoro wa magongona, nĩ tũthomete ũhoro wa ũiti wa njohi, nĩ tũthomete maũndũ macio mothe, na rĩu marathiĩ makahana ta mekũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Nahumu. Mwathani arogocwo. No nĩ Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrore moko maku, ta wĩrore moko macio maku. Bwana asifiwe sana. Ika wĩna moko mathaka atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna moko mega. Bwana asifiwe sana. Tamarore mwena ũyũ ũngĩ. Yes, moko macio nĩ mathaka. Moko maya ndũkareke makue indo cia kũgocithia ũthamaki wa Saitani. Moko maya ndũkareke manyite indo cia kũgocithia ũthamaki wa nduma. Na kũrĩa tũcikuĩte tũtekũmenya tũgacingĩria mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai witũ tũrekere. Moko maya ndũkareke matuĩke ma kũruta magongona mohoi wa mĩhianano. Maya moko, moko macio maku nĩ mathaka mũno.
moko macio maku nĩ ma kĩrathimo. Rĩrĩa ũkũmambararia ũguo na igũrũ kũrĩ Ngai, reke Ngai arũthĩrĩria akona moko marathime, akona moko maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, akona moko magocithĩtie Ngai, tondũ nĩmo mamũtwarĩire indo cia wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Maya moko nĩmo marutĩte wĩra mũthenya na ũtukũ, maya moko nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinye haha ũkinyĩte, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Arĩria moko maya maku rũcinĩ rũrũ, ũmere moko maya nĩ ndanogio nĩ kũrĩha mathirĩ, moko maya nĩ ndanogio nĩ kũruta wĩra wa tũhũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma rĩu nĩ wĩra wĩna umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma ũmũthĩ nĩ wĩra wa kũgocithia Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na akĩriũka akiuma kaburi-inĩ. Moko maya nĩ matige kuorotana, reke matuĩke ma kũrathimana. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe ũkũhutia, arĩria moko mayo mere kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia gĩkĩa biacara nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgĩtherie na thakame ya Jesũ Kristo. Moko maya marĩrie na mũgambo, ũmere moko makwa, ndikwenda ũcoke kũhunithia kĩndũ onakĩ, ndikwenda no ũcoke gũthũkangia indo kana kũraganga indo. Ndũĩ nĩ kũrĩ andũ me moko ma kũraga indo na gũthũkangia indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Moko makwa gocithia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na ngoro na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Moko makwa nĩ ndarega gũcoka kũrutĩra Shetani wĩra, nĩ ndarega gũcoka kũhũthĩka kumagaria ũthamaki wa nduma na gũthiĩ kũhotha indo ciakwa ũthamaki-inĩ wa Saitani. Maya moko nĩmo moyaga mbahaca na makandĩka rĩtwa rĩaku, magathiĩ makahotha kĩgongona-inĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano, makanie nĩ mekũigua. Maya moko nĩ marathime. Moko makwa ndũrĩ kĩndũ ũkahunithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Indo ciothe iriũkaga moko-inĩ makwa nĩ ndathime, indo ciothe iriũkaga moko-inĩ makwa nĩ iria iheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Moko maya makwa nĩ magũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Moko maya makwa matikũhurunja rĩngĩ, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Moko maya makwa matikũhunithia rĩngĩ, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Moko maya makwa matigũikia indo kũrĩa gũtagĩrĩire. Moko makwa nĩ makũiga indo harĩa ciagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arogũthereria moko macio maku. Ngai arothereria moko maya makwa matigatuĩke ma kũhurunja, matigatuĩke ma kwananga, no matuĩke ma gũtĩithia Ngai, matuĩke ma kũgocithia Ngai, matuĩke ma kwambararithia Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Moko macio maku nĩ marathime. Moko macio maku nĩ marathime. Wega wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe, no ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe nawe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Moko maku nĩ marathime. Tũheo rwĩmbo.
ihinda rĩkinye rĩa kĩeha ona maithori njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata Rowarĩ na maithori kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte wĩhokeku rũwakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata Matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye rũwakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata marũri nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rũwakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru rũwakirie kwambata Haleluya, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndona Samuel mũndũ gwĩtwo Samuel Gĩtaũ arĩ ũngĩ wandũmĩra hau gwĩtwo ũragĩta Samuel Steven nĩkĩo ngwĩkaga atĩ atũtũmĩire message agatũmenyithia mamu wao nĩ arahurũkire ira thaa 2. Ngai witũ akũhe thayũ mũrũ wa ithe witũ na akũhe kũũmĩrĩria ona akũhe gũkirĩrĩria kũnene na Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe.
andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai maticakayaga ũrĩa andũ athĩ macakayaga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũhe ngoro ya kũũmĩrĩria, na Ngai akũhe ngoro ya thayũ, na Ngai akũhe ngoro ya gũkirĩrĩria, hamwe na mũtumia waku na twana twaku, na Ngai agũtoranĩrie. Nĩ tũkwaria twarĩkĩrĩria gwa kĩaya kĩa kuma gĩthaa gĩa thaa 5 nĩ tũkwaria, na tondũ na namba ciaku cia thimũ nĩ ngũkũhũrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ, no aruti wĩra nĩ anyinyi. Samuel nĩ mũcirika wakwa kũrĩa njatha-inĩ, no mũcirika witũ gũkũ online, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wĩra tũraheo nĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũũruta ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Nĩ ũkũhũrĩra pastor wa Gĩtukũ nĩgetha ũmũmenyithie officially nĩgetha amenye, nake nĩ njũĩ no ekũmenyithia, ndetũka gũtituka atanjĩrĩte, na maũndũ makĩambĩrĩria ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo tũkũheo rwĩmbo rwa gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ Samuel na family yake, na nĩ njũĩ Ngai rũmũkinyĩrĩre, rũmũhe thayũ wa ngoro, na rũmũhe ruo. Rwĩmbo rũrũ rwa Reverend rwĩtagwo ruo, na Ngai akwehererie ruo rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Tũheo rwĩmbo rũu. Joy
ĩtũire ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Mwana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo ya brother Samuel, na nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno ona kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus, na ndirĩ ndamũtũma handũ akangararia, ndirĩ ndamwĩra eke ũndũ akangararia. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ ihinda ritũ na ithuĩ ta kanitha tũririkane brother Samuel na mahoya, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekũhinga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mamũmĩrĩria, matũma ndũmĩrĩri cia macakaya, cia kwarĩria ngoro yake, meciria make, mũndũ ona ũguo nĩ akenaga akona andũ nĩ manjĩciragia. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ manjĩciragia wega, andũ nĩ manguaga wega, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, na nĩ ũgocagĩrwo Ngai mũno, na ũgatĩĩrwo Ngai mũno. Na maandĩko moigĩte nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya, na kũrĩra na arĩa mararĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩkĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũiyũrĩte ikeno nyingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai aromwehereria ruo, na inyuĩ inyuothe mũnyitanagĩrĩra, na inyuĩ inyuothe mũtũnganaga, mũgacemania, mũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ matua marĩa tũkoragwo tũtuĩte na Reverend, na ona andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa tũthiĩte nĩ tũthiĩte, na kũrĩa tũtũmanĩte nĩ tũtũmanĩte, tondũ maũndũ nĩ mokaga rĩngĩ makaingĩha mũno, no nĩ tũtigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maikara wega, na nĩ tũcokaga tũgakĩheo riboti ũrĩa gwagĩikara. Tũtitiganagĩria andũ aitũ, tũtimwendete rĩrĩa mwĩ haha online. Ũguo na rĩrĩa mũrarĩra, nĩ tũrarĩra, nĩ tũracakaya. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Mũrigo waku nĩ mũrigo wakwa. Tũtirĩ haha tũkorwo twĩ special, ahunjia special. Tũtikahane afarisai, ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ. No,
matimeigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Ndika nĩ thomete ũhoro ũcio, no ngĩtũririkania harĩa ũhoro ũcio ũrĩ, niĩ ndiraririkana, no nĩ njũĩ wĩho, na ndĩmwĩraga harĩa ndĩraririkana nĩ ndĩraririkana, no ti atĩ nĩ gũkĩwetha ingĩkĩwetha wage, nĩ njũĩ wambĩrĩirie ha nginya ha. Mwathani arogocwo. Atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ, no matigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũkuanĩra mũrigo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega gũkua mũrigo wa mũrũ wa ithe wanyu kana wa mwarĩ wa ithe wanyu, na nĩtũtigagĩrĩra nĩtwaheithia rĩtwa rĩa Ngai witũ gĩtĩo, na tũtiugaga ũguo nĩgetha tũkenie andũ, tugaga ũrĩa twĩkaga. Ũndũ tũtekaga tugaga tũtiĩkaga, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũngĩtũroria. Ũndũ twĩkaga tugaga nĩ twĩkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo tũiga nĩ tũnyitagĩrĩra andũ nĩ tũmanyitagĩrĩra, na nĩ tũtigagĩrĩra wĩra wothe nĩ wagacĩra. Na arĩa tũthiagĩra maũndũ-inĩ nĩo mena ũira, na arĩa twĩkagĩra maũndũ nĩo mena ũira marĩa Ngai atũhotithia. Ti maũndũ mothe tũrekagĩrĩria woro-inĩ, mangĩ nĩ twĩkagĩra na haha thutha wa hama, tondũ nĩ mĩrigo nĩ ĩtiganĩte. Nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ ratiri, nĩ kũrĩ ũkuaga kilo 1, kũrĩ ũkuaga kilo 2, kũrĩ ũkuaga kilo 5, na rĩu mĩrigo ĩyo yothe tũmĩcokagia kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa kĩgongona kĩaritũhĩrwo nĩ gĩkwĩra nĩ twaritũhĩrwo nĩ hana. Mwathani arogocwo. Nĩ twaritũhĩrwo nĩ hana. Ĩkahio na nona. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agatĩo na agakumio maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega, na no tũgũikara tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana. Mũciari wa mũndũ, gũtirĩ mũciari ũkũraga maitho-inĩ ma mũndũ, ona gũtirĩ mwana ũkũraga maitho-inĩ ma mũciari. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega gũtĩa mũciari, tondũ nake nĩwe wakũrehire thĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ othe matingĩhanana, andũ othe matihananaga, na andũ othe matihetwo ngoro ciganaine. Ũguo o mũndũ na ũritũ wa ngoro yake, o mũndũ na ũritũ wa meciria make, na nĩkĩo tũmanagĩrĩria na tũgekĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũrore kiugo kĩu kĩa Matthew 23:4, kĩu twaheo nĩ God Child. Mathayo 23. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke tũthome. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ, ũthikĩrĩrie, na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩra ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Ngai akũrathime mũno God Child, na nĩ wega mũno ona John Kahĩndũra nĩ kũheanĩte maandĩko macio. Nĩ ũru gũtuĩka ta Farisai aya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũru ndĩ mũtungatĩri kwaga kũigua ruo ũkĩigua ruo. Na reke ngwĩre, mũndũ akuonete ũguo nĩ akenaga, ngoro ĩyo nĩ ĩgĩaga na hinya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũthiaga kũndũ ona kabocererwo, ũgakinyithia tu magũrũ kuo, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mena ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrigo ũrĩa Ngai akoragwo atũnengerete wanyu ti mũhũthũ ũrĩa mwĩciragia. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Rekei ndĩmwĩre to kwamũkagĩra icunjĩ cianyu cia 10, to kwamũkagĩra mĩhothi yanyu,
no riria wanyitwo ni maithori ndiriho maithori-ini macio ona ndiroria mangithirite othie na mbere na kuruta gicunjĩ gĩa 10 no guo niguo ariithi aingi mahana ariithi thiku icio na mathiaga kuria kuri igweta na kuria kuri ngumo no kuria kuri andu aria mamanyitagirira na matitagirira wira wa Ngai uhoro ucio nduonekaga thiini wao ithuĩ kuria kwarema nitutumanaga nitugayaga hunjia itu thii wiki ona nona na uge ni ithuĩ twagutuma tondu mundu wina andu athaga eto mwene okaga na tuma ucio ngi ni athiaga. Bwana asifiwe sana. No twende murigo wanyu ugakoragwo wi murigo witu kungihotekeka tiga maundu ringi ni makinyitanagira ukarigo riu ni na itherero kana ni nako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ no o ene ri ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Kũngĩaga wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona inyuĩ nakuo mũtingĩgĩa na wendo. Mwathani arogocwo. No wendo ũngĩambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa bũrũri-inĩ wanyu tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩ bũrũri-inĩ wanyu andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja kĩngĩgĩa wendo na tũmuonie wendo ona inyuĩ nĩ mũrĩkenaga. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũmonie wendo ona no marĩkenaga. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtihotaga kũhitha wendo witũ tũtihotaga tũgeragia kũhitha wakoraga nĩ tũremirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ ndĩna hunjia aingĩ athĩki nĩ ndĩmeraga wendo ũgũthiĩ hau ũmũthĩ thiĩ hana ũthiĩ ũtigĩrĩre ũndũ mũna nĩ wekĩka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũguo nĩ wega gũkuanagĩra mũrigo no ti gũtitikithia andũ mĩrigo. Ti gũtitikithia andũ mĩrigo no wendo ũragũkua nĩ ũgwati mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ti kwĩgũtha gĩthũri no Ngai nĩ atũhotithagia tũgakua nginya harĩa tũkũhota. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩũra makanitha-inĩ tondũ hĩndĩ ya mathĩna nĩ matiganagĩrio mũno no maticonokaga magĩũka gũgũkuithia mũrigo wa gwaka manyũmba mao mahunjiao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia kũgũra ngari cia hunjiao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia gwaka nyũmba ya pastor wao. Atĩ no akĩmenya nĩ tũraka nyũmba ya mũtungatĩri we no nginya ũtũhe kĩndũ no rĩrĩa wagĩa thĩna mũndũ ũcio agagũthinikania. Bwana asifiwe sana. Mũrigo rĩrĩa wagĩa na waku we nĩ waku wĩ wiki. Gĩkĩ nĩ kĩgongona na ũyũ nĩ kanitha wa Ngai wa marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ aingĩ manathinĩka na arĩa twanathinĩka nĩ tũtekũmenya Ngai atũrekere. Arĩa twanathinĩkania tũtoĩ Ngai atũrekere. Tondũ rĩrĩa ũgeciria kwĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthiũrũrũkangĩte na no tuonete maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndetirwo nĩ atungatĩri amwe arata akwa mũno.
na magomanĩte marĩ aingĩ makĩnjĩra nĩ marenda kũgũra ngari ya gũkuaga mĩĩrĩ na nĩ mekwenda support. Ngĩmenya ici nĩ ndungata na nĩ ngombo cia wĩra wa Ngai. Na ũhoro ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ. Ngĩmenya ti andũ othe mabataraga mbeca, nĩ kũrĩ andũ mabataraga tu o kĩande gĩa kũrĩrĩra na handũ mũndũ angĩũria njĩra na angĩũria kĩũria. Ngĩmera ariũ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ awa, ta thikĩrĩriai na mũnjigue. Mbeca mwĩnacio na maũndũ mothe mwĩnamo, mũtigĩtio kũgũra ngari na mũtigĩtie handũ hanini, na nĩ mbeca icio mũrotha mũhothanie nĩgetha mũkagũre ngari ĩyo. Ngĩmera ngari ĩyo nĩ ĩkũgũrwo na nĩ ĩgoka, na nĩmendaga kũgũra ngari njega mũno nginya ĩna gaturũrĩ ga gũkururia. Nĩ ĩgoka, no ĩkarathimwo nĩ bishop wanyu, ĩrathimwo nĩ bishop wa Theophilus, ĩrathimwo nĩ bishop ũrĩa ũngĩ, na ĩrathimwo nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ĩkambĩrĩria gũkua. Tũgeka experiment nao tũmenye kana kwĩ wĩra. Ngiuga tũkambĩrĩria nawe. Makiuga ĩhĩ. Ngĩmera hingũkai maitho mũmenye wĩra ũmwe ti wa tungatĩri. Wĩra ũmwe ti wa kũingĩrio makanitha-inĩ. Nĩguo moigire haya, ĩna ti itherũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra ũyũ. Chairman wa Development Committee nĩ ũkwambĩrĩra gũkua na ciana ciake, nĩgetha ngari ĩyo ĩkĩone wĩra. Ndĩgwĩka experiment na ithuĩ. Tũrecokerere we na mũthuri wake na mwanake wake na mũirĩtu. Makĩgarũra, makiugana nĩ ma. Mwathani arogocwo. Na andũ maiguaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru, nĩguo ibuku rĩa thimo riugaga. Makiugana nĩ ma. Ngĩmera nĩ mwaingĩria thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mwaingĩria ruo, nĩ njũĩ nĩkuo kwĩna mbeca tondũ andũ maragĩkua mũthenya na ũtukũ. Nĩkuo kwĩna mbeca. No ta mũndũ wa Ngai eheriai magũrũ hau. Ĩraia Ngai amũhe ũndũ ũngĩ, ona kaba mũkomborithie ikombe na iciko. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ wa andũ acio gũthikĩrĩria na kũnjigua. Na kũmahe idea na makamĩtĩkĩra. Na kũmakania na magakanĩka na tia kanitha wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Makĩigua na makĩgarũra na makĩra Ngai tuohere. Ithuĩ tũrarorete mbeca, tũrarorete harĩa ciringi ĩngĩingĩrĩra. Niĩ na ndikenera nĩ makanitha marĩa magũraga ngari icio, nĩ ndĩmachallengeaga mũno. Nĩ ũkarora kũrĩa kũgũrĩtwo ngari ĩyo mĩaka 3 mĩthiru, ũnjĩre kana arĩa mambĩrĩirie meho. Na ũngĩkorwo wanaruta mbeca ciayo wĩtĩtwo harambĩ, ũbatiĩ gũcicokia kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ ti ma kũrutwo nĩ makanitha. Kakanitha ũrerigwo. Kanitha nĩguo kũgũra ngari, atĩ rĩu rũcinĩ ũkĩingĩra kanitha mũrango-inĩ wa kanitha ũratongorio nĩ hiaci hau ya ciama cia kĩrĩa, young parents, youth. Atĩ youth itũ nĩ indo ngumu, nĩyo nyene hiaci ĩno ya gũkua mĩĩrĩ ĩpakĩtwo hau. Nĩkĩ ũrahanda meciria-inĩ ma andũ? Ti guoya twĩnaguo ariũ na ithe witũ, no ta kanitha mawĩra mamwe ti mega.
na tondu angi mationagio ndirurie ni gutiruria ri mwenda kugura gurai-ini inyu mugukuo nicio. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai ni rugameta kanitha wa Ngai uhene kigo nduthiite kuu biashara. Iriri Jesu aroka kungaurania metha na aria marendia kuona maragura kuona weragura ngari ya gukua mathanduku. Mwacoka mukahingura hau saiti ya mathanduku na ngari ya gukua maiti na ni kanitha. Ukuhoera andu mature muoyo kana ukuhoera andu makue nigetha muone mbeca? Ni aya. Niki giatuma tutongorio ni roho wa mbeca ariu na ari ithe witu. Twaninithia andu a Ngai ni tondu wa kuria na kunyua. Twaninithia andu a Ngai ni tondu wa utonga. Nduriri kamurenda irute wira uriku? Mathibitari kamurenda marute wira uriku? Mwaruta wira wa thibitari muciimo otwara kanitha-ini na kanitha ni ya kuhoera andu. Saitani okite kahora muno no ni akinyite na gaikarira gite gia thinjiri Ngai. Mundu wa kwigua ni aigua no ngiona kwanyu ni kwagurwo ngari yo lama no mere ni wetigithukania nao. Wenda kwirwo wi muru utwike wi ndukaneke undu ukenia andu. Riria ugutura ndukaneke undu ukenia andu. Iko undu ukenia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andu aria me matu ma kuigua ni maiguaga ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe. Riko ya batari rukofe. Ni andu a Ngai matire na thina. Tondu kuigua maigua ni maiguire. Tajira muhujia wanyu agioka kwanyu macakaya hwaini, Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na mwike maundu mega ii. Ni tukire gucakaya hamwe na aria maracakaya. Agacoka kamite-ini na mutuhe wira wa hiaci na ithanduku. Ni ukumba muhujia. Okire kuhoya wira na okire macakaya. Acio nio God's child. Mwathani arogocwo. Tajira taru njuke kwanyu. Thie gwa Samuel ta bishopu. Mwathani arogocwo. Tukite guku ni tondu wa kurehe muro ithe witu brother Samuel. Jehova Ngai ni ariukaga kumurora ariu na ari ithe witu. Ndimenya niki hindi ya mathiko andu mari mainamitie ngingo makihunjia. Ngai aromuhe thayu. Nako kana kauga gikua. Daudi agitiga kurira. Akiuga ni gukorwo hoine gacoka kamite-ini na muhe wira wa transport. Muhunjire kuhunjagia haria goka kuhe wira wa transport. Bwana asifiwe sana. Ama itire thina na ikombe itire thina na magure. No ngari ina ruo na kwendia mathanduku kanitha. Bwana asifiwe sana. He thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Tematingi mehutia na kiera kiao. Riu ri Ngai ni atuhe umenyo na atuhe utauku maundu-ini mothe. Na Ngai witu atutongorie maundu-ini mothe. Na reke itugie na ugi wira-ini wa Ngai. Na reke ngwire na tigirire urindire gutha ni ndiritie makanitha maingi muno makiruta wira ucio ngamera sa ucio ti wira wa kanitha na makaigua na tungatiria kuo magathikiriria makanjira niguo bishop uguo waiga. Ndiagite makanitha mana matano ndiritie ngamera no. Na makaigua makarigwo ina tithiru tuhoyaga wira woneke wa ngari ino. We urahoya wira woneke ni we ukuheana wira. Tondu Ngai ekwamba kunina irigithathi riaku wambe uigue ruo. Waririkana ngari iyo niwe wagurire.
Nene warutite mbeca nyingĩ mũno, kwanja warutite 135 na 450. Ĩni ũrĩa wagĩcangithĩtie hatiagire maciringi igũrũ, icio nocio igoka. Ngagoca Ngai nĩ arĩa maiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ gaka gakwa. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ aritũ tondũ makorwo marĩ arekie Saitani me makanitha-inĩ macio. Bwana asifiwe. Ina mbeca ici ingĩoneka cia kuma ithandũkũ-inĩ na hia ciyo nĩ cia development ĩrĩkũ? Ona nyũmba ĩyo yakwa githĩ ndĩakĩtwo na mbeca cia maiti? Nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kĩene. Rĩu ningĩ mũtigĩte kũmĩtua ngurunga ya tunyani mũkamĩtua mocarĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtigĩte kũruta biacara ithirĩte cia kwendia marigũ na mbembe nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩu nĩ cia mĩĩrĩ mwaingĩrĩra kanitha wa Ngai. Andũ a Ngai, ũguo nĩguo mweka? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwathahia na ngari cia gũkua maiti? Nĩ tene. Amen. Ũhoro ũcio umire kũ? Nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũhoro. Nĩ thengiũ. Na ndehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Ithuĩ Theophilus tũtikũgũra na tũtikagũra. Bwana asifiwe sana. He, ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo tuma ũhoro-inĩ wa gũkua mĩrigo, reke tũkuithagie andũ arĩa marĩ itũ mĩrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa ingĩarĩria maigue, no nĩ kũrĩ manjĩrire nĩ gwĩtua. Na ningĩ menya aya nĩ ũrimũ wa kĩroho, nĩ gwĩtua ngira Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩno ndĩkagũrĩka, ona mũthĩ ndĩragũrĩka ĩna mĩaka 5, mbeca ithiaga kũigana hagoka ũndũ. Nginya ũmwe akĩnjĩra kaĩ watuohire mũrũ ithe witũ kaĩ warakarire? Ngĩmera nĩ ndamuohire brother, tondũ biacara ĩrĩa mwendaga kũingĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ndihithaga. Nyũmba-inĩ ya Ngai ti njega. Nĩ mũkũninithia andũ a Ngai. Rĩrĩa tũrahoya andũ mahonoke na matũre muoyo matungate Ngai, na inyuĩ mũrahoya andũ makue. Muone cia maitho. Nĩ muoka mũno ta mwarimũ. Tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22. Jeremia 7:22. Menyai muitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyoya nduriri ciothe mumionokie ũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nĩoyoya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima
ngĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiri athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na nĩ wega mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau gũkena ndĩrakena nĩ comment iria iramĩkwo haha thimũ-inĩ. He mũndũ wanjĩra ona ndarĩ eciria ũguo ona ndarĩ ona ũguo weciragia nĩ project cia kanitha nĩeciragia nĩ gũkũria wĩra wa Ngai no ndaroĩ nĩ gũkũria wĩra wa Ngai na gĩkuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na rĩrĩa andũ matoĩ rĩ matioragio na rĩu tondũ nĩmamenyete ti gũgĩathwo megũgĩathwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wanjũria ndaruta maũndũ macio kũ tondũ nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno na ti andũ aingĩ marahiũha gũtaũkwo. Anjĩra Ngai akũrathime. Anjĩra ndĩrĩ ũmwe wacio ũroiga no Ngai akũrathime tondũ nĩndagĩa na revelation. Nũĩ mũndũ ũtoĩ rĩ mũndũ ũtoĩ ndoĩ na mũndũ wamenya ti Ngai waruta ũhoro ũcio kũ. Niĩ ndirĩ ndagũthikĩrĩria no ndĩrĩ ũmwe wa arĩa magũrĩte ngari ĩyo na ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai anjohere ndiroĩ nĩ kũninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Woi mami witũ rĩ mami witũ ũndũ-inĩ ũcio
na wĩra ũcio ũkĩrutwo warĩka rĩ, na njĩra ndikamũgwete, mami akĩgũthwo nĩ stroke na ndarĩ handũ. Pole sana. Ngai atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. Ũyũ anjĩra arĩ mũgeni wa gĩtĩo, mũgeni mũheshimiwa, na ndarĩ atũthikĩrĩria, ona ndoĩ Theophilus atĩ okĩra arekĩrĩrwo tũmaĩ hau akiumagare na thabarĩ etereire Uber. Ũrĩa mũndũ agĩcacha gĩakora Theophilus akora ndeto iria ci igũrũ rĩ, tena ndanĩte wiki ithatũ no nĩ gũthiĩ arathi. Ngai akũhe thabarĩ njega mũno Ithe witũ, wacoka nĩ tũkwaranĩria. God bless you. Andũ angĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Tiga kũgweta andũ acio, woina riboti nyandĩkĩra haha thimũ-inĩ yakwa, tiga kũgweta woro-inĩ. Thimũ yakwa nĩ yakwa na nĩ ĩtĩkĩrĩtio. Thengio kwĩ Ngai. Ndikugaga ndũmĩrĩri harĩ mũndũ yerekereire ĩgũteithia, na nĩ wega tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ĩgũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ araga metha o yarĩ imeho. Ngai witũ arutaga wĩra mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa ithuĩ tũgatũrania na Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ketũingĩre thĩinĩ wa Jeremia chapter 7 verse 22. Nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Maithe maitũ moima bũrũri-inĩ wa Misiri, Ngai witũ ndamathire ũrĩa marĩkaga na magongona ma mahaki ma njino marutwo. Ona kana akĩmatha ũndũ ũmwe wa ũrĩa marĩkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ndĩreciragia ũhoro wa ũruti wa magongona marĩa Ngai akoragwo anjĩhokeire moko-inĩ makwa. Ngĩra Ngai anjiguĩrĩre tha na Ngai ahotanĩre tondũ nĩ magongona maritũ. Na makoragwo marĩ ma gũkanja ũthamaki wa nduma. Makoragwo marĩ ma gũkanja magongona marutĩtwo rungu rwa iria, magongona maritũ mũno, magongona marutĩtwo tũburi-inĩ, magongona mogonora ũrikũ makanja. Na revelation iria Ngai aheanaga nĩ tofauti. No nyende ngona Ngai. No nyende ngatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tondũ thĩ ĩno no ndĩmiuma. Ũruti wa magongona maya nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo atarĩirie. Nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akoragwo athanĩte. Na manarĩ andũ aingĩ na mananina andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa magetwo ũũgĩ wa kũmenya magongona marĩa athĩnjĩri Ngai marutaga nĩ mabataraga gũtirĩrĩrwo na mahoya,
na nĩ mabataraga wĩrutĩri mũnene mũno wa gũikara mũndũ eiguĩte. Ngai akoiga niĩ ndiaririe na maithe manyu ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino. Matierirwo mwacina njino ici mũrĩkago, matierirwo mũrĩkago kana mũrĩgeraga haha. Ngai ndathanire ũguo. No tathikĩrĩria ũigue, tathikĩrĩria ũigue. Ona kana magongona marĩa mangĩ mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri, magongona marĩa marutirwo moima ũkombo-inĩ, Ngai ndathanire njĩra ĩrĩa ĩrĩgeragwo. Na haha nĩho gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkĩire. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita. Thĩinĩ wa Jeremia 7:22, for when I brought your ancestors out of Egypt and spoke to them, I did not just give them commands about burnt offerings and sacrifices. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotanĩra. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio kĩgongona na magongona. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio rutani wa Ngai. Na haha nĩ harĩ ruo tondũ nĩho andũ macoketio gĩthaka. Mathiĩ makarute magongona ma mbũri, mathiĩ makarute magongona matarĩ na njĩra. No aya maruta magongona maya rĩ, nyama ici mainũkagia kwao mĩciĩ, matwaragĩra ciana ciao na atumia ao. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa gũtahĩka magongona maya. Nyama icio nĩ igũkinywo ihinda itahĩkwo. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Jesu witũ rĩ, oka thĩ magongona maya nĩ mathengire, no nĩ tũmarutaga. Na twamaruta, igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩtie kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai direct, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Na gĩtama kĩa hekarũ gwatũka nĩ kuga mũndũ o wothe no ethaithanĩrĩre harĩ Ngai. Nĩ kuga mũndũ o wothe no etware mbere ya Ngai. Wĩna igongona rĩaku ũnyitĩte ũguo, Mwathani, rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ng'ombe, nĩ igongona rĩakwa rĩa kũmomora magongona mothe marĩa manarutwo nĩ tondũ wakwa ma kĩhumo gĩakwa. Ũyũ nĩ mũigana wa ng'ombe ndarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na ti ng'ombe ĩno ĩthĩnjwo kana ĩitwo thakame, tondũ thakame ĩrĩa ĩitirwo mũtharaba igũrũ nĩ ĩiganĩte. No ndũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri, ũgathiĩ na igongona rĩu ũkarĩruta na ũkarĩta, na ũgatarĩria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrenda. Mbeca icio wacitiga kĩgongona-inĩ, kana igongona rĩu rĩaku warĩtiga kĩgongona-inĩ, rĩtheragio na rĩkamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na rĩkehokerwo kũruta wĩra wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Magongona matikũhingwo mahingirwo gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ gĩtama gĩatũkire na magĩcenjerio mũrutĩre nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa yaitĩkire. Bwana asifiwe sana. Nikĩo kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndeto andũ makiuma Misiri matierirwo arĩa megwĩka na nyama icio cia igongona. Matierirwo na matiatarĩirio.
Bwana asifiwe sana. Thini wanyu nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona maritũ mũno na magoka moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Na reke ndĩhũthĩre magoka moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ihinda rĩrĩ. No karĩruta na ngoro theru na meciria matheru na wendo mũingĩ mũno. Igongona rĩu nĩ rĩkwaragĩrĩria rĩgagũtigithũkania na gĩkuũ, rĩgagũtigithũkania na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ. Rĩngĩkorwo nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu, ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino, ona kana magongona marĩa mangĩ, mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Magongona macio matiganĩirio, tondũ nĩ kwamenyekaga Jakubu rũciaro-inĩ rwake rwa mũhĩrĩga ũcio wa Juda nĩ kũrĩ no mũkuoneka no kwĩruta kuma harĩ Isaka, aite thakame, ĩkĩre thakame ya nyamũ, ĩkĩre thakame ya ng'ombe, ndegwa, mbũri na ndirahũgĩ ciothe. Mwathani arogocwo. No ici ndirahũgĩ ciatwarwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai citwaragwo cigananĩtio na cekeri kana na thahabu mũthemba ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa Ngai arabatara nĩ tũiguage uge wake na tũkawathĩkĩra. Nĩ tũiguage kiugo gĩake na tũgagĩathĩkĩra. Tondũ andũ aingĩ maigua uge wa Ngai matiwathĩkagĩra. Andũ aingĩ nĩ ang'athia mũno ariũ na ithe witũ. Rekei ndĩmwĩre, ũguo wonaga mwana waku e mũremi, mwanake ũcio waku, mũirĩtu ũcio waku, nĩguo nake Ngai onaga wĩ mũremi maitho-inĩ make, tondũ athĩkagĩra Ngai. Wendi wa Ngai witũ no tũiguage uge wake na tũkawathĩkĩra. Tondũ wathĩki ũkĩrĩte magongona macio mothe. Na nĩkĩo Jesu Kristo okire akiuga rĩathani rĩrĩa inene kwĩ mothe nĩ wendo. Na wendo nĩguo wohithanĩtie maathani mothe. No ũcio nĩ Jeremia waririe ũhoro ũcio. Ke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga, mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Wendaga watho atia mũthiĩre-inĩ wa kiugo kĩa Ngai hatarĩ na mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai? Nĩ atĩa wendaga watho? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. We nĩ ũiguaga uge wa Ngai? Nĩ ũiguaga watho wa kuma kũrĩ Ngai? Kana ũiguaga maũndũ marĩa marĩ ma gũthira? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mohirwo meciria mao nĩ ũgona ũragũri, maithĩkagĩra ũgona ũragũri makaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mathĩkagĩra mĩhianano makaga gwathĩkĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ no gĩtinda ũkĩmera hau Jesũ nĩ ahonokanagia moĩ ũhoro wa magongona matiganĩte. Matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩigua na mangĩthikĩrĩria. Nĩ ũĩ kũigua ũhoro wa magongona ma Ngai na ũgathĩka na ũgakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Nĩ ũĩ nĩ gũkorwo ũkoragwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gideoni athurĩirwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, athurĩirwo mũgũnda, kĩrĩmĩra ngano ya ithe na akĩgetha ngano.
Mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkiuga we Gideoni njamba ĩno, akĩhũgũra akĩrigwo njamba nĩ ĩrĩkũ. Na nĩguo nyũmba ya Manase tũrĩ athĩni. Na thĩna ũyũ warehetwo nĩ ithe wa Gideoni tondũ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ thĩna mũingĩ mũno. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa maragũraga na andũ arĩa moigaga nĩ marutaga andũ mbũgũ mũgongo, ũrore mathĩna marĩa menamo na maruo marĩa menamo. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩo giki, ũkarora mũndũ ũcio kona na gĩko, na Ngai witũ ti wa gĩko. Ngai witũ nĩ mũtheru. Gĩko gĩtirehage presence ya Ngai, na nĩ ngwĩraga maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ati o tũiguage tu uge wa Ngai, iguagai uge wakwa, na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ ũkũigua uge wa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku. Nĩ ngũigua uge wa Ngai niĩ ndĩ Bishop, ndĩ John Gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra. Nĩ ngũigua uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha nake Ngai atuĩke Ngai wakwa. Nĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũyũ. We nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku. Ũrenda atuĩke Ngai waku na ndũiguaga ũrĩa aroiga. Ndũthikagĩrĩria mũgambo wake. Ũrenda atuĩke Ngai waku na ndũmwathĩkagĩra, ndũhingagia maathani make 10. Ndũtige kũrĩra Jehova ng'ũrũ ũhoro-inĩ wa kunanga maathani make 10, no nĩ ũrenda gũteithie. Ta wĩrore ũguo hana na ũguo tari. Wĩyũrie niĩ nĩ njathĩkagĩra Ngai, nĩ njĩkaga ũrĩa Ngai athanĩte, nĩ thiaga kũragũria maroho marĩa makuire, nĩ thiaga kũruta magongona ma mbũri ta atĩ anga igongona rĩrahũrwo na igongona. Nĩ nĩguo andũ mahenagia. Na nĩ mũĩ andũ othe me kĩgongona-inĩ kĩu kĩa maheni maga kũgarũrũka na maga kũrira nĩ gũthikwo megũthikwo. Na Ngai atigwo arĩ o Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndendaga itherũ. Na Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa mahoyaga mĩhianano, tondũ nĩ kũmũthirĩkia makoragwo makĩmũthirĩkia. Tarora na thutha, ũrore ciana cia andũ acio, wone cihana Gideoni na ithe wa Gideoni. Tiga nĩ Ngai gwĩthurĩra Gideoni na kwamũra Gideoni gatagatĩ-inĩ ga ithe ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. Nĩ ũiguaga uge wa Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ ũiguaga ndũmĩrĩri ya Ngai? Nĩ ũthomaga kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani gĩgagũteithia? Nĩ ũthomaga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩgagwĩkĩra hinya na gĩgagũtongoria? Nĩ mũĩ nginya makanitha-inĩ ũmũthĩ matiraigua uge wa Ngai, maraigua uge wa machairman na macearĩndĩ. Nĩ mũĩ andũ matirathĩkĩra Ngai nginya makanitha-inĩ, marathĩkĩra uge wa atongoria ao. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũĩ andũ matiraigua uge wa Ngai, mareterera kũroterwo. Ta kanitha ũngĩona ũrĩa haha Nairobi haha Thika Road, andũ matũrĩte o maroteirwo kũhika na kũhikania. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndũĩ mathĩrie Ngai na wĩ mathĩrie ũthingu na ũtheru nĩgetha ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũtue matua mega na marũmu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Atĩ iguagai uge wakwa, na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ mũgambo mũnene ũyũ Jeremia aratwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Iguagai uge wakwa, na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ithuĩ tũtuĩkĩte andũ a mapasta na mabishop na mareverend, tũtituĩkĩte andũ a Ngai. Kaĩ Paũlũ akĩrĩ ũ?
kai Apolo akiriu ithuĩ tũrĩ a Paulo ithuĩ tũrĩ a Apolo Mwathani arogocwo no Ngai aroiga tũtuĩke andũ ake Ngai aroiga tũtuĩke ng'ondu ciake na akĩetĩkĩra gũtuĩka Ngai witũ Ngai nĩ ngwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ waku na wĩtĩkĩre gũtuĩka Ngai wakwa nĩ ngwĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra na wĩtĩkĩre kũnjigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti na Ngai witũ nĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 tareke njoke rĩo rĩngĩ. No rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage ngĩkĩmera atĩrĩ iguagai uge wakwa. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ twathĩtwo nĩ Ngai tiga tũiguage uge wake. Thikũ ici uge wa Ngai ũgarũranithio ũgatuĩka uge wa andũ ũgatuĩka uge wa nĩ uge wa Ngai tũrerwo tũiguage na tũwathĩkagĩre. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũraga kuona wega nĩ tondũ ndũthiaga na mũthiĩre wa Ngai na ndwathĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo ũrona maũndũ matarĩ mega. Ithuĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ahonanagia, nĩ ahonokanagia, nĩ agitanagĩra gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaheo maandĩko macio 1 Corinthians chapter 3:2 ũhoro wa Paulo na Apolo. Bwana asifiwe na George Kelly. Ngai witũ mũrathime mũno. Hallelujah. Atĩ ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Ũguo ũru ũyũ wothe tũkorete nĩ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Ũguo mbara ici ciothe itũkorete nĩ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthiĩ na mũthiĩre wa Ngai. Rekei tũthiĩ na njĩra cia Ngai. Na njĩra cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩ kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa Ngai. Nĩ kũigua mũgambo wa Ngai na kũũtĩĩa na kũũrũmia mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ Ngai akĩaria. Na iroto iria tũrotaga nĩ ituĩkaga kĩriga kũrĩ ithuĩ. Cioneki iria tuonaga nĩ ituĩkaga kĩriga kũrĩ ithuĩ. Na rĩmwe twanacokithia andũ mokĩte kũrĩ ithuĩ magĩtwĩra niĩ nĩ ndĩrarotire ke tũhũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri tondũ nĩ iwe ithe witũ wa bũrũri. Nĩ ndĩrarotire na mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngai aranjĩra ona. Reke ngwĩre tondũ andũ aya matirathiĩ na njĩra ya Ngai ũgataũkwo ũrĩa Ngai arenda kuga, riboti ĩrĩa Ngai arenda gũkinyia harĩ mũndũ ũcio. Ũkamwĩra ĩhĩ ona ndũbatiĩ kwamba gũthiĩ kuona mũthamaki wa bũrũri, Ngai aroiga ona ĩhĩ no nginya athiĩ tondũ aranyita nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ ona matingĩtaũrĩkĩka iroto to makoragwo moĩ na nĩ mokire gũkũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ watũgiĩte mũno
na nĩ atigire kũrota Reverend Ima mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩtũmenyaga iroto ingĩ ciũkaga nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nderwo niĩ nĩ niĩ arotaga na mũnene ũrĩa warĩ wa Safaricom mbere ũrĩa warĩ mũthũngũ. Tena muhe maguta thiĩ ngamwanoite. Na maguta macio nderwo uhe moimĩte kĩgongona-inĩ. Ũkamũrora. Ona ageria kũmũtarĩria ndangĩtarĩrĩka. Tondũ ũyũ ũguo nĩguo. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrutĩka ũhoro ũyũ. Weci nĩ andũ aigana macokagĩrio gate-inĩ ya State House. Atĩ matwara ndũmĩrĩri kwĩ mũthamaki witũ. Nĩ mũĩ Ngai angĩhe ndũmĩrĩri ya mũthamaki ndibatiĩ gũstrain gũthiĩ kũmwetha. Bwana asifiwe sana. Tĩthithe ngĩthiĩ ngĩgia na kũu na borithi na thirikari ĩrangagĩra kũu. Niwe wandũma na nĩguo guo ũroiga kĩndũ arĩ o kuo. Niĩ ndibatiĩ gũstrain ona ndibatiĩ gũtinda ngĩthiĩ kũbook appointment. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ndũmĩrĩri iria ikũrekererio kuma rĩu nginya 2022 tũtanakinya gĩthurano nĩ ũkũigua we. Si tuko nawe hapa. Ĩngĩ wamĩthikĩrĩria ũkaigua Ngai na rĩkorwo no tũheo ũmenyo na tũheo roho wa ũũgĩ. Tondũ Danieli niwe wakuire no roho wa ũtaũri wa iroto ndũrĩ wathira. Nĩ ithuĩ tũtamathagia Ngai. Nĩ ithuĩ tũtamathagia kiugo kĩa Ngai. Nĩ ithuĩ tũtamathagia ũũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩgetha tũtaũrĩrwo iroto. Tarĩu he kĩroto ndarotire mwaka ũmwe mũthiru. Ira o date ya ira. Ndikuga nĩ kĩrĩkũ. Tũrakĩririkanaga na my wife Reverend Lecho. Nona ũndũ mũnaĩ, nona nĩ wekirwo naĩ, nona nĩ gwekirwo naĩ, taririkana ndakwĩrĩte mweri cigana. Haiya. Na ũndũ ũcio ũgoka na ũkahinga na ũkona nĩ wahinga. Angĩ marotaga makĩonio ũrĩa gũgũikara, mageciria nĩ ndũmĩrĩri manengerwo matwarĩre andũ acio. Ngai witũ tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Na taũri iroto nĩ mainamanĩte. Nĩkĩo marataũra iroto ihana tao mainamanĩtie. Na makainamania mĩtũrĩre ya andũ a Ngai. Tondũ gũtirĩ roho wa Ngai. Rĩu nĩ roho wa kũrĩa na kũnyua nĩguo taũraga iroto. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni aheo ũhoro wa Nebukadnezaru ambire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ithuĩ tũtihoyaga tũkorwo tũrĩ ũgi. Ithuĩ tũtikona taimu ya kũhoya nĩ rehe kĩngĩ. Ngũtaũra rehe kĩngĩ, rehe kĩngĩ. Naguo kanitha wa Ngai ũkahotomio. Nĩ ũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ kũhĩtithia rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũiguage uge wa Ngai. Rekei tũiguage watho wa Ngai. Twathĩkagĩre maathani 10 ma Ngai. Nĩgetha nake Ngai ũyũ etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Ũguo Ngai ũyũ ti Ngai witũ tondũ tũtimwathĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kuga tugaga na kanua no ngoro cirĩ kũraihu nake. Bwana asifiwe. Itarĩ thaa cigana.
Haya. Okay. Mathaa no mathiĩte. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ warota na kĩ? Na nyenje? Rota na mbĩa ũke ngũtaũrĩre. Warota na kĩ? Arĩithi. Nĩ rũũru rwa Ngai mwanyarira na meciria. Na ũũgĩ wanyu nĩ tondũ wa nda. Mwĩkĩrĩire nda cianyu tarĩ Ngai. Ngai rĩ, Mwathani arogocwo mũno. Arenda tũiguage uge wake na tũmwathĩkĩre. Etĩkĩre tu ũtuĩka Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Etĩkĩre tu gũtuĩka Ngai witũ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekagĩre. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya ũrimũ na hĩndĩ ya mathĩna Ngai tũiguagĩre tha, tondũ tũrĩ ũrimũ mũingĩ mũno wĩra-inĩ waku. Ngai kĩgongona kĩa ma tũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Githĩ ndũkũririkana hĩndĩ guokĩte atĩ kũu gwakwa rĩ, ndĩraigua maũndũ manene marakinya mabati. Ũkĩra oya cumbĩ ũitĩrĩrie. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ maũndũ. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Wenda gũthondeka we ndũrĩ wagũra kĩhato gĩa gũthiĩ kũhata ngoma. Ngoma ihatagwo na kĩhato. Wenda gũthondeka we ndũrĩ wagũra anointing oil. Na nĩ ngocaga Ngai. Nĩ njĩra ĩrĩa tũhũthĩrire nayo andũ makĩhingũka maitho. Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ kanitha iratuĩkĩte thibitarĩ. Atĩ no nginya ũkĩbook appointment ũkamba kũrĩha consultation fee hau ya 3,000. Ĩno thĩ ya Ngai maũndũ marĩa tuonaga nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩguo kũrĩ. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage. Ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. Na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu. Na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga. Mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha muonage kĩ? Wega. Ngai tũrotũteithia mũno. Wakorwo nĩ ũkwenda kuona wega, nĩ ũigue uge wa Ngai no wathĩkĩre. Nogerere njĩra iria Ngai witũ athanĩte ũgerere. Na ũigue mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Lecho Wangarĩ agĩthiĩ na mbere na ũtungata wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kuma rĩu thinacara nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Niĩ tũrĩonana nawe hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngakwendera irathimo cina ũtugi mũingĩ wa Ngai. Na wathĩkĩre Ngai na ũiguage uge wa Ngai. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. God bless you.
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte